Thutha wake kuhuruka wira wa gutongoria bururi ari ta president wa keri, Daniel Toroitch Arap Moi ohire thabari nginyagia mucii gwake mwena wa Kabarak, kaunti-ini ya Nakuru na kuramata wira wa urimi uria aturite arutite ona ari giturwa-ini kia utongoria. Na toria mugikuyu ugaga muriganio uritha, aikari a matura maria marigiceirie migunda iria Moi araturite arimite makagana cama wa utana wake, makiuga aumbika kagwaci arari na mutugo wa kugayana na aikari a matura maria mamurigiceirie. Nitwathiaga mahinda maria aragetha, akagetha agatiga migunda uguo, agacoka ageta andu othe, andu magathie kou kuma nginya Rubagoni, mau maginya na guko kamundu, makauma miena yothe magathie kuhura keriyo kou. Ni arerutagira akera ngari yuke gitangathaga thutha wake wa kugetha. Ithie kianagirira ati gwake kwina keriyo. Ona ni araga aria magethaga magie na ihinda ria gutigia imwe. Mwanja na inyanya. Tore gutwokire Mang'u kuma muguga. Atuoka ndogire cukuru yatagwo Mirengai ni Saradibai. No rigikere horo wa Moi ati kuma 1978 twatwo tukuogore ni ngari cia Moi marori ma Moi guturuta mucii gututwara cukuru. Wa keri wakinya hingo ya show tadi show ria mbere 1978 Nakuru show ground twagira noro itwagiraga atutwara show negatucokia. Gwikirwo urami kwa barabara ino iria nyitithanitie ituura ria Kabarak na barabara nene ya Nakuru guthie Eldoret nikuo kwahuthirie makiria ukui wa magetha maria aikari aya maheagwo ni Moi na kumiria kuma migunda-ini magitwara micii-ini yao. Na kuona barabara ino ni yambiriirie gwikirwo urami kurumirira mehariria maigongona ria mathiko make kiumia giukite, aikari mari na ihoya ria kuria barabara ino ndigatirikwo amu nikio kiririkano giake kia goro mangitigirwo kuona ukui guku ni wahuthire. Ni tuturite tutecekete muno tondu iraihurite marima ati ona mundu ona nginya ona ngari irokaga igikwamaga na tukarigwo tugwika ate. No muthi uyu ni turakenera Ngai ni tondu wa wego uyu ukinyanirie hari ithui. Na pia mzee Moi ametusaidia maana kama si mashule tumejengewa hapa, stima, maji, na ukiangalia pia hospitali zote mbili yenye iko hapa iko kwa shamba yake. Polisi yenye iko kwa shamba yake. Hapa hatungekuwa na posta kama sio mzee Moi. Ihinda ria thiku 6 iguka mihang'o barabara-ini ino igukorwo ari kondorita gutigirira mibango yothe ya kuhe gitio kia muthia mundu wanaikarira giturwa kiria kiri na hinya muno bururi-ini wa Kenya ni yakinyanira. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.